Itura-inĩ rĩa Baraka icigĩrĩra-inĩ cia taũni ya Nanyuki turacemania na Washington Mũtwĩri, ũmwe wa ayuthi arĩa magunĩkĩte, agĩtwĩra mũtũrĩre wake nĩ woete mwerekera mwerũ kuona macini iria aheirwo tabarĩra-inĩ ĩyo nĩyo arahũthĩra kũruga keki cia kwendia. Nilipofanya catering shule ilihost graduation. Wakati ilihost graduation, mheshimiwa Mwangi Kijoy na kuappreciate sana, asante sana, we have changed my life, you have changed my life, my entire life. Juu ile graduation you made us proud, ulitupatia potential opportunities, ukatuonyesha we are not limited. Mũtwĩri aratarĩria rũgano rwa ruo na maithori rwa ũrĩa akinyĩte hakũrwo nĩ mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ atanahota kwĩyandĩka wĩra. Shushu yangu alikuwa ameamka siku moja akuwa na hasira, akasema mimi siwezi msaidia. Anaona hata ile tumaini alikuwa nayo anaweza msaidia, akaniambia you are useless, siwezi nisaidia hata una msaada. Na aliniambia na Kimeru ugo leo very blue inyo tombo ntedia. So mimi nilizinika sana, yenyewe nikajiangalia maisha yenye nimepitia, nikaona kabisa mimi ni wa bure. Nikaona tu the only solution pengine ingekuwa ni nijitie umauti. Gĩthi yake akamuhindo na hau gĩcagi, agĩthiĩ akĩhamba na hau mũkorobia-inĩ na kũu gwa cũcũ witũ na hau gĩcagi. Rĩu mũndũ watuagĩra ng'ombe mahuti-rĩ nĩwe wamuonire, akĩrenga kamũkwa, mwanake ũgĩtuka nĩ ahonokio. Kwa ihinda rĩrĩ mwanake ũyũ ararugĩra keki ici mũciĩ gwa tata wao itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Baraka. Kimwa wiwe ũrĩũkaga gũkũ gwakwa ũkarugĩra kanyamba karĩa aikara hana mwanake ũcio ũngĩ gatirĩ thitima, kanyamba ka mara matano na gũkũ akomborete. Rĩu ndamwĩrire indo ciaku gũcirere gũkũ, wona kaonda ũkaruga tũkeki tũcabaci tũgathiũrũrũkia raundi ũguo kinya Ngai nĩ ariũka. Mũturi atuĩkĩte gĩtugĩ kĩa mwĩhoko kũrĩ family yake kuona nĩ arahota kũmatha ũboco wa o mũthenya. Tuliweza kuonana na waheshimiwa kama deputy president. Mimi nimeishi kumuona kwa TV tu, sijawahi muona on one, lakini hiyo siku niliweza kumuona at least deputy president, na kushukuru sana. Reke tuge nĩ Ngai ũraruta wĩra ũyũ tondũ rĩa ũrakana karĩa kaumĩte, na niĩ ndĩ na hinya wa ndĩ na ũhoti no ndĩ na wendi, no rĩu ndirĩ na ũhoti, na niĩ ngona rĩu kangĩrũgama ona niĩ no nũgame. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.